Ni ya mari twetetagwa ni wajiko mwangi na mwangi ne guka na ndi mwana wa ndigwa ugukorwo ukitweka ni wahuru mamwa ito ni ahuruka ri wari na tamiaka igana ndaina kindu ta miaka itatu ruru ni ndacoka nguiga atiriri koro mamie ho ri maundu maria ndiragerera ri ndingiragerera tondu ni ndagerire ni ndageragira maundu maritu no gacoka ngaiga atiriri andu aya koro mamitu e muoyo ri ndingifisana na maundu mau ndirafisana ru nginya ringi cucu ri ona maita maingi cucu itu ndakomaga tondu ciakinya thaa thitani amenyaga no ndirihura thimu ni iharo na tu ndikana e gukinyitwo ni pressure na ni ndimatigi uria ndatigirwo ndi munini na ndingienda nani ciana ciakwa ikarira isikiugaga mami akwire mtumari anini hindi yo riu ni mwena wa muciari ni muciari ugukwira ni muciari ukunjira I ni tiga kunjita ni ndire nyukwa ni ndiguciarite ndanathiĩ ngacoka muciĩ tondu ndikĩrĩ na bata na muciĩ no riu ni hakinyire handu ngĩigua ni ndarituhĩrwo biũ ona ngĩendaga muciĩ ngiuga enough is enough wĩ mwega mwĩroreri wa Kanyanya Stars Production thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere wega na nĩ tũkenete mũno tondũ nĩ ũthiĩte na mbere na gũtũnyitĩrĩra kĩbindi-inĩ kĩrĩa gitũ kĩerũ mũno gĩa kĩanda-inĩ gĩa Kanyanya niĩ nĩ ngoretwo ngenete nĩ tondũ nĩ mwĩroreire na gĩkĩ nĩ kĩbindi kĩrĩa tũkũrehagĩra mwana wa ndigwa mũndũ ũrĩa watigirwo nĩ aciari tũkaigua rũgano rwao tũkaigua njane yao challenges ciao mathĩna marĩa mamanyitaga ciana ici nĩ tondũ nĩ marĩ mathĩna maingĩ mũno na rĩu kahinda-inĩ gaka nĩ tũnyitĩrĩirwo wega tũgasponsor wega nĩ Kabagara Laha Premium marĩ na mũtu wa ngano wa kiro ĩmwe mena mũtu wa kiro igĩrĩ na marĩ na mũtu wa ngima wa Kabagara so acio nĩo mathiĩte na mbere na gũtũnyitĩrĩra makauga kĩanda-inĩ gĩkĩ gĩa Kanyanya no nginya tũrĩranĩre hamwe na nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa mwĩroreri ni tondu ni uthiite na mbere na gu-subscribe ni uthiite na mbere na gu-share na ni ura-like ni uratutigira comment na ithuĩ tukaigua ndeto ĩyo ni njega muno na umuthi ndikuria marigu ni ngukurehera mugeni ungi nake watigirwo ni muciari ari na miaka below 5 years na rugendo rũu ruothe niguo tũrenda tũhengwo ya mwĩroreri niĩ ndigũkwĩra nĩ atĩa monaga tondũ niĩ ndĩna aciari erĩ no ũyũ nĩ egũtwĩra rũgendo rwake na nĩ rũkoretwo rũgendo rũritũ no nĩ atĩrĩrĩ ndureke ndĩmũkaribice oke tũtwarane rũgendo rũrũ rwa kĩanda-inĩ gĩa Kanyanya ndũkaume hau nĩ tondũ waingĩra kĩanda-inĩ ũrĩa ũkire tiguo ũkoragwo ũkiuma ho so karibu sana ndũgathiĩ ũremetie mbo ngũrehere mũgeni karibu sana mũgeni witũ karibu sana mũgeni witũ wa kĩanda-inĩ gĩa Kanyanya nĩ ndagũkaribica wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire na nĩ tũragũtĩa mũno nĩ tondũ wa gũtũcerera nĩgetha tũke tũigue rũgano rwaku rĩu ngwenda wanjĩrĩrie na kũrora kamera ĩno warora kamera ĩno ũtwĩre kũrĩa ũciarĩirwo na kũrĩa ũthomeire na marĩtwa maku okay, asanti sana nĩ ũndũ wa gũkĩrĩrĩra kĩanda-inĩ gĩa Kanyanya nĩ ya marĩtwa njĩtagwo ni Wanjikũ Mwangi na Mwangi nĩ guka na ndĩ mwana wa ndigwa gwitũ nyumĩte mwena wa Kikuyu kũndũ gwĩtagwo Gĩkambura ngarererwo kũu ngagĩthomera cukuru wĩtagwo wa Gĩcarani senti sana nĩ tondũ wa hau watũkinyia nĩ ndaigua wĩtagwo Wanjikũ Wanjikũ nĩ kuga wĩ Mũgĩkũyũ karing'a nake Mũgĩkũyũ rĩ augire atĩrĩrĩ mũciĩ ũkuaga kĩ ngagũro bas we wĩkuo ta kĩ rĩu rĩ nĩ ngwenda woka haha kĩanda-inĩ gĩa Kanyanya rĩ ngagĩkũgagũra rĩu nĩ ngwenda akiuga atĩrĩrĩ tũkĩnyue gacai maundu magituike makwagira niguo na kĩanda-inĩ gĩa Kanyanya ndũngĩgĩũka ũkiumia ũguo na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩthiaga harĩ mũciĩ wathiĩ harĩ mũciari rĩ rĩu mũndũ ndagĩcokaga ũguo niguo yes rĩu rĩ karibu sana asante
Adwa yari, ni umoe? Oh, ni mami, na nini niri uga kadeka nini. Okay. Eh. Ah, haya, ena kio yoke ni umoe? Ndi moe, ni susuri ya uderete. Oh, okay. Na kiri oho? Ya li oho. Gigwetia bise ni urame nyaga neko direta kwekira? Asa, dirame nyaga. Ae, eno itago magic cup. Ona wekira kedo kehiyori. Erutaga bisha isyo. So, dira uga kwekirele mamu wanyu, na shosho wanyu. Negeza, uga ikara. Nijuna ni wika leteka hidaka, nene muna otale wa amona. Otale wana mamu wanyu. Kanona bisha. Nori uda wekira haha. Kiroko wekira kasa ika hiyo, kana tu maeto hiyo. Ni uli monaga. Nukali rika na todu. No, ge kena hihi ni dosio. Nde kena katodo iri adi ani tage kubeta kio nde diri ona gama imam na aga kio na soso hito. Sawa sawa. Fata ne woige ge kubeka ukereke kereke hiyo kena kedo kehiyo. Na leu karibu na aga shoka ge kagi na bishenge ya deke tuo tadoma. Kya daine ya kanyanya. Na hoha. Kanyanya Stars Production. Good. Netu wako karibisha kia daine ya kanyanya. Nagashaiga kaniga haku. Wewe lutage la mono. Hei. Siafa siwasi iguatea. Isika ima nida kahai. Wara tini ya kani. Etio tini ya kedoke nene. Na kulea. Kaitha kareti ya tiaisi sabasi ima. Ola, ola kuganeza kai. Nakanya begure hele kito welo. Iso naiti ya hati deke, kuhoro wa kito welo ikireta kapiyo. Oya daigua. Una migaraga liye, ulea toku garagaragi ya li. Usio nisio. Uwa vitae, uwa vitae. Na hale kegei kalele kedue kutegasa makau. Ya ule. Isi ide, nerajero olea uladua siumisipona ikoma. Mutu niwe waka sangala. Ito wela ha premium. Na sefase seone jangafio. Mana, marareta kinyamona inchi wa kawaida. Kalea kanini, kalea kanini kinyabe. Nigine wana ya terele, ni ukweda akuruga, oyo munene. Na tabutari unedi kukoinele ukaigwa he. Ni gogera. Lugu kwenye woki hana, na nigere, tudiotio wega todo. Tuwa na tole ato waku, na hongi nyore diego torugira. Ui, nyoko he. Umode mekuri ya raha premium. Kabisa. Nani bali uwe gane, kagima. Kagano, kagima. Kagano. Kagima. Kagano. Ona kuligana na isi ukanyanya ali. Nyoko joela kuligana na kawira kari ya dutaka kahokari. Nego tikole idhali, kinagasai. Nego kuwasio the kuligana wira wako na kuligana wale da iguera sama. Nige dhokyo nena jiyako igatithio deka ajwe. Ok, sawa sawa. Nisho nego kuwela hati na dhena. Ona nenyi ige. Nale ule joke kegwe kire ya teka mutu. Ui, thank you muno na nika igwe. Nige nalere. Tuanana tuore. Nita haha. Nige dhagofa agere wega. Tukene tukiria kamutu wakafagara. Kamutu wakafagara li. Naga soke asoke alugiruwa shapuri. Ni ugo maudu makoro wa marimega. Emi. Dilako heka murigo wadhiye. Woi karoke nete. Nije bugega ya kuradine. Nakafagare tole. Ameni. Emi. Neto wako ete kila kura mwana watigwa. Gaka ali. Eto gali wote ibi. Ayona kono konyo gerera. Emi neto wako li ya kwa kwa kiri ya kwa hoka ini. Getengera.
Eri ona reke njikire nyone ona kugithirwa ona no karagi ukondo. Nikauna ona ko kari ohari akari. So ciothe cige haha. Na ni ngucoka gukunengera kaburi. Okay, ngai akurathi ni. Kaka bagara ni tondu wa maundu maya magukiurirwo rinja. Yes. Na ni njuge kafagara ngai amira marathime. Ya. Ni muno. Okay, hatiri na thena maundu macio ni mathaka. Ni twakena muno. Na leo nogo kuhe kahinda kangi. Asante. Ugeithie mwiroreri wa kiandaine gya Kanyanya kana Kanyanya Stars Production na nigetha twanjiririe rugano ugitwire rugendo rwaku rukoretwo ruhana atia. No twariti hau kabere no kanjira rugendo rwaku ni rukoretwo rurito. Na wanjiririe na gutwira atiriri waciarirwo ku. Na wathomera ku kukungi ni tuguithie tukimenyanaga. Okay. Yes. Mwiroreri wa kiandaine gya Kanyanya ni ndiracokia ngatho ni gukorwo nginyite haha kiandaine gya Kanyanya na kindu kia mbere ni ngwenda kwigweta na nigetha njuge maritwa makwa na kuria njiarirwo. Wa mbere njitagwo Ani Wanjiku na gwitu nyumite mwena wa Kikuyu kundu gwitagwo Gikambura. Ngakirererwo kuu na ngathomera kuu thukuru wetagwo wa Gicarani. Ah, good. Mugusiarwo muri igana. Witu tuciaritwo turi ithue ri. Nie na my brother. Na gwitu ni ndari mukuru. Niwe wari mukuru. Brother agagucoka thutha. My brother riu niwe unyumite thutha. Ndino ugukorwo ukituika ni wahuru mamwe itu ni ahuruka ri. Wari na ta miaka igana. Daina kedu ta miaka itatu. Uyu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 y
atia muguikara atia tondu riu mami wito ni agigutigire wi munini muno maitu cio watutigire etagwo atia etagwo mirinjeri etagwo mirinjeri wa mwangi wa mwangi na amutigire muri anini piu na ukirwo ri ari single mother kana ni ari na muthuri kana gwathiete atia ni ngeigwa kuringana na story iria maya nkonjigwa makiaria ri mami itwari muhiku kundu gwetagwo ndeia ru after that ri atakuite e murwaru e murwaru niri umire kwa ehe niguo imire kuria ahikite ndeia ru kuma hinde yo ri acoki uri guko kwao kwa mami wao kuria ciarirwo ri ithwe twatwito wa mbere kuria kwa muthuri wajikoni kwa muthuri acha wajikuri ni susu tondu niguo twacokire tugicenjio maritwa ihitene ni macenjagia muno muno tugitiga gutuo ru kuria fa mami ahikite tugiuka gutuo ru guko kwa susu underete okay so ru ni rugana guiguaga tondu wake tondu akiri mundu munini ya ni turona mbica ini tukona wari kana kanini kaigireirwo handu ona gataremenya na mwana wa miaka itatu na ndakiri maundu maingi arakimenya okay riu hindi ino ya mathiko ri mukwirwo mutiramenya ni atia kurathi kana ni muramenya kana riu ni atia kurathi hihi riu hindi ya mathiko ri ndi gwicira he kabica ngoragwo nako ni ndiroragira kuringana na uria ndaiganaga so ndingĩahotire kwerewa kana nĩ mami ũrathikwo kana ti mami ũrathikwo rĩu hau nĩho rĩu twacokire rĩu ndakũra ngĩmenyaga ngamenya rĩu nĩguo ndacokire kũmenya nĩ mami witũ wathikagwo na kuma hĩndĩ ĩyo rĩu ũyũ njĩtaga cũcũ nĩ tondũ mami witũ akuĩte ndĩ mũnini ngĩambĩrĩria kũmwĩta mami tondũ ndianjierewaga ndĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ mũnini twĩ na my brother ngĩambĩrĩria kũrĩu kũmwĩta mami rĩu rĩ we rĩ harĩa wohĩgĩra rĩ harĩa kana kohĩgagĩra rĩ wekorire ũkĩmwĩta mami ndekorire rĩu ngĩmwĩta mami rĩu cũcũ ũyũ rĩu witũ haya nĩ mwagĩkũra nĩ ha ũrathiĩ rĩu ũkamenya atĩ na kaĩ tondũ ona kũrĩ oho ũyũ ti mami ũyũ anga nĩ cũcũ kana rĩngĩ ona nĩ kwĩrwo kana rĩngĩ nĩ atĩa wathiĩ na mbere na kwĩmenya wĩ ta standardiki ũguo kana kũmenya ũhoro ũyũ rĩu ndacokire gũthiĩ ngĩkũraga o ũrĩa ndĩrakũra noguo ndathiaga ngĩmenyaga atĩ ũyũ ti mami atĩ ũyũ rĩu ndĩmwĩtaga mami no nĩ cũcũ witũ rĩu ndambĩrĩria kũmenya rĩu ndĩ class 2 atĩ ũyũ ti mami
jitaga mami. Mami witu ni akure ni akite atia ni akuite. Class 2. Ndi class 2 ni gwada menyire uti mami. Kai wamenyirete ni atia. Ngimenya ri uti mami o ri ni susu. No ri ndingiahotire kugarura kumwita. Ni uri ndamenyerete kumwita mami ri. Ndingiahotire kugarura. Ndimwite susu. Ru ndathirio na mbere kumwita mami. Na ri uri ni mundu gukwira ni ari muwe kana ni andu a family kana ni atia kana mukumenya atia ndamenyire kana arata ni mokaga gucera gwitu mucie makaiga giki uyu no akamwira soso witu akamwira atiriri uyu ni mwana wa Jerry wakwa okay idatgeirwo ni Jerry wakwa twi twana twiri marianini ruho ni oda soka ru guthie ngimenyaga ati nie kweli mami witu ari ho no ni a pasire ruho ngimenya uri ni soso kimukura ri kifadege ake akura shukuru ri mwandikagwa te ni mwandikagwo ni mwetithanagia na naguka wanyu retwa riake ri tutigetithaniria na papa uri tondu na tutia muwi twetithanagia na guka niguo he ri mwandikaga akoni tawe ani wajikwa mwa mwangi mwangi ri ni guka na mugikura uguo na tugikura tuyu uguo na kinya kifadege aku niguo ki jitanithagio na mwa ani wajiko mwangi na moga mwakura uguo twakura tuyu uguo aya na ri gukiurio papa ni uyu mami ni uyu ni uyu okay haya ni mwagi ni wagithomera wanjira watura wathomire cukuru witagwo gicara ni primary school haya mwagi thie na mbere mwagi thie na mbere wakinya haria kairitu kanene hagirwo guo akanjia gukiruta tumithuka riu we uri na tumaundu uraface uguo ukaigwa ni uraigwa tora misima mwanyu ni uraigwa tora huro ni ka depression hedi yo we ki primary ni we 6 7 uguo guthiaga atiriri wi mwana wa ndigwa ri ndwaga gwicokia tondu teruru ni ukukorwo ukifatara hetu indo urafatara no ri gukona atiriri uri urakurera ri ndari no hoti ucio ruo kone tu indo tatwa kuthira twiritu twiritu ni wa ni ndakiragiriria ru ngona kafa jethe uteithio kundu kungi handu ha ku pressure soso lehure wajikuri wali munini kulikana na watwira waiguire mamu wanyu ekuhurukira ku ni ndio ndingiahotire kumenya kuria ri murwaru kana kuria ahurukiire no ni njiguaga amayan koma kiuga ahurukiire mucii kwanyu riu rugo kugwa cucu na no mucii na no mucii na no kuni ngigwa story ciao mamuonagira o mucii okay so ni ukwirwo ni ukumenya ni murimu uri ku watuma huruke ndiri ndaigwa makiuga niki ekire riu ukoigwa no kuhuruka hukeire mucii na ringi ona ndugukiuria okay nyingi ndiendaga gutinda ngiuria maundu mau muno tondu ni njiguaga uru ngoro riu ri ahuruka tondu mukiri anini ri mwanene hari ni mwerirwo ta kaundu augaga kana augaga uhoro wa ciana ciake atatigirie auga kana hihi agikuire ikukia na ihenya ndaririe kana ni gikua tamenyaga no tondu auga ri murwaru ri hari kaundu atigire muiguaga ati augire ni undu wanyu gutiri kaundu na kamwe tuiguaga akomentite ona uria mundu akiugaga ati ona ingiga mundu utakuaga ni athia thabari ciana ciakwa gutiri undu tuiguaga igite na mutiguire kana kinya baba wanyu ni agiukaga ni ni ndaikarangire ndaikaranga ni ndendire kumenya baba itu ario na ngiuria mayanko ngimuria to ni tuiguaga mami itu ari muhiku ri no nyende kumenya baba itu ario no ndire against kindu no haria mundu endaga kumenya ki muciari wake ni ngurigikana kindu 2006 kwi mutumia twahukaga nake tauni o uria andu marangagia ri akinjuria kwanyu niku ngikimwerethera riria ndamwirire ri akinjuria wa ati wanjira wi kwanyu niku ngimwira gwitu ni gikambura akinjira na ningire njira ni ngimwira ni itagikuwi akinjira we githitwe wari wa Jerry
ngimwira hi kai u njui ngimwira ta hi akakaruganoka tondu ndaigwa nginya turamenya mami witu ngimwira ini mami witu etagwo jeri riu nigwa cokire kunjira atiriri mami wanyu ari murata wakwa na twathomaga nake gicarani o kuria nie ndathomeire nigwa cokire akinjira atiriri na riu ri no ende kumenya baba wanyu hindi riu karuganoka u arahe ri arahe 2006 kijano ende kumenya baba anyu ngimwira gutiri mundu uthuraga kumenya muciari wake ona okorwo nduri against kindu no gutiri mundu uthuraga kumenya ki muciari wake ari u akikijira ona twikaranga ri ni ari njira baba witu ari u no riu hau niho ngucoka kumenyera ati mami witu ahikite na kundia riu kuma hindi iyo ri tugicoka tukiurana riu na mutumia ucio turanwo na mutumia ucio ri niguo riu tugwikaranga gwikaranga we niguo riu tuguruta debate iyo mucii twina my brother tukimwira niki gitumaga murege gutwira baba witu ari u na ithuiri twakiriithia umwe na twari a nyina umwe mayani ko niguo matucokeirie magitwira atiriri mwaregete kuria kabere niki tukimwira riu ri turenda riu kumumenya riu agitwira riu ri mamu wanyu ahikite ruthigite na baba wanyu ni hindi arakuire ndakuire tene Eru uhoro cio gikinya ha uhoro cio gikinya ha okay ho mutio mire mu mumenyete ni we tu mumenyete ni we ya aha okay sawa sawa hau hakiri hega kweli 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 hau mwiroreri ti hahuthu kwa sauti gito we kana kanini na ugacoka ningi ugakorwo uratherwo ni cucu wanyu ni ukoigwa ati kaundu kau ni kararituha na nikio ndirakwirire mwiroreri mwana wa ndigwa ni akoragwo akigera tuma undu ithui twina aciari kana twatigirwo turi anene matigirwo mari anene matangihota kugera haya riu ri ni ugugithinika na uhoro wa tuma undu twatuiritu tundu turi urenda tundu tungi gutiri na anti kana mutumia wa anko mugukorwo mwi hakuhi nao kana o mari haraiharaihu wewe na cucu riu ni makoragwo me haraihu na ndingiahotire kumanengera mathina makwa tondu riu wa mbere ri ndiri tiwe unjiarite no riu ni ndacokaga ngoiga atiriri korwo mami eho ri maundu maria ndiragerera ri ndingiragerera so maundu macio ni maku ku affect ni maku affect ile muno kinya mathomo ini maku haya ni ugukinya standard 8 standard 8 shoshu ni akire jutini ginya gikinya 8 ni uguthi na mbere ndiathire na mbere no ni donaga ari atwathomaga nao ngeririria guthi secondary no riu tondu nake shoshu na sio ciana iria atigeirwo bado ciari onini kugo ndari na uhoti wa thiina cukuru na mbere nake riu my brother ri nake no munini kugwe thutha kugwo ni mutumia onake wagereire maundu maritu agiturera your brother nake ni akuhota guthi na mbere kana onake gukinya hau my brother nake ri ni asponsirwo agithi cukuru itagwo maihi ucio nio ni sponsor na agisponsor na agikinya form 4 no were ukaire tugakorwo ni ukwiringia no riu ni yakinya iti niho mathomo makwa marikiire okay riu ri ta twire atiriri riu ri ni warikia iti warikia iti ri gugucoka guthi atia tondu hindi yo gatene ri mamu wanyu kwite 19 ki akwite kindu 83 83 ni tene so riu hindi no hindi no riu ona warigi ni warikia iti ugucoka rore naku riu ndarikia class 8 ri ni ndandikirwo wira wa nyumba ngiruta kindu ta mieri uguo iri na kukuria ndandikirwo wira wa nyumba ri akingua undu utari mwega wandikirwo wira nyumba ku o hau gakuhi iyo hau gakuhi na mucii ngiona kuringana na mutumia o uria aranjiga ri ndikuho kaba riu njoke na mucii na ndagicokire na mucii na kuma hindi iyo ndiandikirwo wira wa nyumba ringi riu twathiaga ciĩ barua cia mugunda ringi kuna ngu ukendia ngu nigetha ona uhote guteithia cucu tondu bado turia tutiri werap cucu witu ndari werap nona no twageragira mathina cari ji ciari nyingi haya ni mwake itu ni mwagithie migundani ni mwarimia ni mwauna ngu
ne hidi aga gutiari kuhura nguo gutiari kuhura nguo ton maida mauri aidi tuige madika go wira wa nyumba kana ta kurimia na hidi urarimi uraima kumata ha ni kundu kunene muno to ni kundu gwetagwo kifiku so uraima gikambura ugathi kifiku kurimia ku na riu ri warikia warikia ku mwarikia uhoro uci ni ho ha gucoka waikarire ku kwa kiria ta thiku ta kahinda kaigana atia kwa kwandikwo kwa nyumba kwa nyumba daru tire kutumieri iri haya riu ri ni riu gucoka umagare nigetha ugituike ati riu ni wakigia kana kana ni wake kana ni gwathia atia ni gucoka kumagara atia tatu ri hau ri hakinya hau ri soso witu ri ni etikire juchini akiona riu mwana uyu wa mwiritu wakwa ri ni fatie kumutwaraga kosi akidwaraga kosi ga saruni o hau gaitu giruta kindu ta mieri iri ukiruta giruta ngithi mweru wa gatatu ri mbeca nyingi ikiaga na hindi iyo kwanja hindi iyo kwiruta saruni kwari magana matano o mweri haya na ni ndendete wira ucio muno wa kwiruta wira wa saruni riu ni undu wa nyingi mathina kuingi hari ndiariki ndiarikirie riu hau niho ngwika atia nguma kuru nyingi ngongiuka Nairobi o mathina-ini mau makwandikwo wira wa mukawa wira tata twari kahorani wauma hindi ria wauma gicagiria mbere woka Nairobi wathire Nairobi ku ndathire kundu gwitagwo Rang'ata Rang'ata wathi kwau ndathi kwa o kwetha wira o uguo ukiuma uguo ukiuga ndathi gwetha wira no he muiritu wanjitite mutumia ndijuge ni mutumia akinjirira wira wa mukawa ngirutanga ngai akindeithia riu nginya hau kuma hau riu niho riu ngwingirira wira wa hooking ndaima riu ri kuri ari weka atiri wa ona wathie kuria Rang'ata ri ni mwarutagira wira hau na ugakoma hau kaga komaga kwa muiritu uyu ni ndakomaga kwa muiritu uyu na riria twikaranirie na muiritu ucio ri akiona nganyingi ni ndiramukuire to hindi iyo riu ndi mugeni Nairobi lua kona riri tuikarania ri na ni wiru muikaranirio nyingi wa Nairobi ni ukoragwo wina challenges nyingi ni arona taraguteithia nyingi muno riu ndirio hau Rang'ata ri ni gundereirwo kanyumba ka magana mugwanja koiraga ndararaga jika kanyumba kau ni kairaga na ni kari ka magana mugwanja no ndi afordaga magana mau mugwanja no ndereraga ngai andeithie na ni ma ni andeithagia tondu ni kanyumba koiraga na kari ka mabati kundu ndararaga nginya na kirai kiurire iguru kugo mai koira ungiahitithanirie uguo uria mundu egaruraga mai ni marahoririnye riuri susu anyu ni aramaka hihi na susu diabeta kumwira maundu maria ndiragerera tondu ndiendaga kumu pressure okay haya okumate akanyumba gaka nigetha wikore uri hari ni wajia riu maisha mayorauga mahuka riuri kanyumba ni ndakiririe tukigia na murata ungi witagwa Mbui tugicemania nake akijuria kana no nyende wira wa kwandikwo wira wa huka ngimwira I no nyende akinjira tugakirokanira ruci tucemanie Nairobi nigetha anyonithanie na uri ureka atia uranyandika riu riri anyonithanirie nake ri niguo twaki kiaririe nake na tukierewana nake ona kuo no kwari na mathina maingi tondu wa mbere anyandikire ranji ya ciringi 30 no njega kahinda kau ngikira ngai no wega tondu no ndirathie nginyukitie ki nginyukitie ikinya riu ni ndakinyaga ni undu wa mathina maingi kwi musara musara ndihaga ciringi 100 ni njega no 100 riri fear ni 50 ya kuma Rang'ata ya kuma taoni nginya Rang'ata Nairobi taoni riu ni gwakinyaga hindi nguthie ndakinya nyumba ngarira ngoria ngai kari ki niki kiratuma bisane na mauduma maritu uguo riu agikinya handu ngira ngai ona ni no nyende kwiyandika ahe capital nini ona ni hote gwika atia riu hindi iyo ri guka witu ndakuite ngiamba gucoka na mucii guka witu niwe wacokire kuhe ngiri igiri nigetha njige kawira kanini haya tareke tutware kahora tuire atiriri ciringi ici 50 ciringi ici 100 ri 50 ri ni guka taoni hindi iyo gutiari goro muno uguo guka taoni na gucoka nirio 50 ni guka na gucoka tondu kiroko niguo ndarihaga kibao guikuruka nakuo gucoka hwaini twarihaga ciringi 30
Ogwo li wati wona 50. Ndati wona 50 bob. Na no rajini uheiro ya 30. Eh rajini ndeire ya 30. Okay. Haya ni wagicoka guka ni akuhe kanyamu. Eh guka ni ahe siringi 30. Mhm. Ni ahe ngiri igiri cia wira. Na ngai ahe muthuri ucio kiuruko gitathiraga. Tondu nake ona hindi yo turarerwo onake no ageragira mathina maingi muno tondu na hindi yo turarerwo guturia nini he andu atwandikeire nduka handu ha gukombaga indo kundu tutararagira na hindi yo ru ithwe turia nini my auntie ogeni asoka pasi ni asoka pasi ru kuguo muci ucio twakuragwo arcia na ithathatu ciandigwa ithwe eri na ariana so le wule ni amwandikira handu mutikararage ni aririhaga na nduke yo ni ithwe twarigagia kunewa indo to tutire na kashi kugwa nduma baga kwenderi yothe ithwe tukarigia tondu ithwe ni gwika atia ni gukomba turakomba we kakire karugano no waheo ngiri igiri ukwanjia uhukini kuno guikara ku kana guikara ku ria gwakura ndambiriria uhukini ri ndire imahari ya kura tondu ndire akorwo ndi vera platina besa nyingi cia guthi nyumba ya guru he kaneti twendagia ngimenyaga kana ko ngwe ambiriria nako twendagia 10 10 oga square siringi 10 kau niko ndambiriria nako na riria ndambiriria nako nake o wanyandikite ni nguire uruto ni ndatigana na wiro uria wake ri waiga wako ndaiga wakwa kugo endaga ndure ndiki we ngombo yake aenda ndure ndi ngombo yake ru riria angoririe ndina wira ndakenire no ngira ngai ni wega toni ni ngwambiriria kumenya wira wa hoki ru hau nio ndambiriria wira wa hoki ndirio kanyumba ni karia karoira okay. So ni ta kuga atiriri hindi no utanajia wira waku ri wathukumagira ni ta wathukumagira nyumba na rugendo na kuri okari ari wici cia kwandikirwo ici cia kwandikirwo ri urikane tigaka ni gegutigia kindu ni gatigagia kindu tondu ndiari na otherwise na no ndaroraga na kuria muci ringi ndona kindu taigana ni ndendaga muno guteithia cucu kana tika uni tatuire ni ka gathiaga atia riu ri wagura 10 ndagura 10 twaguraga gekaroro twaguraga gekaroro ka tupista date alafu riu nani ngendia kibao oga pc kibao ndagura 10 no riu ni gugatinangia nigetha ka 10 ringi igu wakorwo ni faida maita meri sana riu kau ni gegothiathia na kau ni kando ndokirire na ihenya haya wagithie na mbere ugucoka kuonera mtu ha kana ugucoka riu hindi no rira mtu asa hindi yo leo ka miji ndio ndirio mwiritu na ni wageragia ma tondu for one we wa ndigwa ni hindi urarikirie cukuru ni ugereire maundu maingi na ni weiga haya riu ri ugucoka kuonera mtu ha riu hau ni ho gucoka tugucemanio na mundu oku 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 mwariro-ini agagikorwo ni waigeko riaku gakwira atia kana gugathia atia gwagithie ni tu haya tareke twambe nguria atiriri katika hali yo wari wiki ri ni wonaga turatikirwa advantage tondu ndukiri na aciari kana ona matiambite kumenya kana nduri na aciari ni woete cucu wanyu ta muciari matire matiamenyete hindi iyo haya mutu ni muonana na ni njiguaga gukirwa atiriri ta andu aria othe njikite interview ri ni njiguite makiuga ati mwana wa ndigwa ni hari kaundu akoragwo mundu akumenya muno akahana ta gugutikira advantage uri wekora station teo uguo niguo guthiaga tondu ringi ni muonana na mundu ni aramenya nduri na aciari no riu magakora ni gwicia ni ta matharau makoragwo namo tondu na gwitu matiimire mokite matiimire mokite riu ri ni muonana na mundu muonanira ku ni wamwira nduri uri wa ndigu tuonanira mwariro-ini na ndamwira uhoro wothe na ndakimwira ni ndikoragwo na aciari no uria underete ho no gukania pasire 2006 hindi iyo ni muoyanite na mundu uyu hindi iyo tutioyanite no riu hindi iyo turi na urata haya ni tuguthii nake nginya mathiko ma guka haya riu ri ta tutwari atwire atiriri na riu ri muoya nari ni ukuma kanyumba karia uthi gwake kana guguthii atia ta tutware karugano kau riu twamenyana na mundu ri ni nguma kanyumba karia na agika wega akinjira nie gwakwa ndukuingira na kindu tondu ndagikoretwo ndakigura kauriri na kametha na hakurugira na tuindo uguo nui mundu ndakiagaga
yakenjera riu gwakwa ukuingira na ngutu gwakwa gutiri kindu kingi ugika ati na tondi akiri na indo icio nyingi cia gutuma kungia ri no kaurire ndakiendirie okay e no guo riu ndaimire na cio kou ngigithie gwake e haya ni mwagitwara na ni akugutwara kuri aciari Ikindo wara kuri aciari yake na tugikimenya na ngikimera kuri anyumite no nie ndi mwana wa ndigwa mbere ndire aciari no cucu uria underete eho no gukania koreto apasi okay mwagitwarana na mwagituika ni mwahikania nawe ndugukimera ni tuthie imugake ne aciari kana nao matigwiciria atiriri ni tugithie tondu cugu ku mundu ndwe gutire mundu umaga muti iguru cucu wanyu ariho gukanyu ariho na nkozi yaku na anti mariho ndugukime matigukiuga atireke tuthie tugakimenye kwanyu tugakimenyane ni mathire no ti guthi kuria guthiago mathaini ro ni athire no ti gugithie kuria guithiago no yagithire kuga dina mwana wanyu okay no ni okay ni agwithie kuga kumenya musii ni agithire kumenya musii haya ni mwakiajiriria maisa inywe ri muri amwariro ithwe ri riu ni kuhuku gutengera riu aya alafu ni mugucoke ni mugucoka mugietwana mukiga mukugietwana tuigana tukugietwana twiri baba wao na mami wao okay sawa sawa na mugagitwara na urobega okay riu ri rugano rwaku ni rukuhi muno tondu no na wagitigirwo uri o munini cucu wanyu ri ni aguikara aki agigukinyagira tumaundu-ini agagukinyiraga kuria riu wanjiku tondu ni wagimara iki ni aguikara agigukinyagira gugukinyira o ta uria mwana wa mwiritu agiikaraga akiragwo okay riu ri njiguaga atiriri na ni ngukuritie kiuria kiu no ni tukwenda kumenya na wararie mwana wa ndigwa ri okay aria muri muthuri mundu mwendo waku ucio wahikiire ri ni ari na aciari we tondu ni watwira uhoro wa mathaini ru eri meho aciari eri okay riu ri ni wondaga ta hari discrimination mundu ekagwo ari mwana wa ndigwa kuri maundu wendaga gwika na ukauga ati kana uri waigwa miario yaritio ni family ni tari mwana wa muthuri ni andu aitura ni andu a kanitha ni andu a community ukaigwa ati ndeto icio tondu ciario itina fifa na koma miari ho matingiari ugu maria gutiagaga maundu ta mau tondu ni ndagiragira maundu maritu no ngacoka ngaiga atiriri andu aya korwo mami witu e muoyo ri ndingibicana na maundu mau ndirabicana no tondu ni maranyarara uria underete ri nikio ngwiciria makaga maundu mariku ni ndikara ona tha ici ni njikaraga ngicokagira ngaiga korwo mami witu eho ri hihi ndingigeragira mathina maria ngoragwo ngika atia ngigerera maya riu ni mwena-ini wa ndugu mwena-ini wa kihiko so ni twana tondu tukwaritie to ni nyenda atwarie na mundu mbere no kanjira kuri maundu mangi mundu arema gukinya ni gu stomach rengi akoneta muthuri rengi ni arakugereria wane kora rengi thini wa kihiko ine giaku ukigereria kaundu ga gutura muno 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 iyo na kundu ndamwiraga unjikaga uguo to ndiri mami ina kana hihi tukiyagi uguo ri tara guthe atara gutematema riu ngaigua ndu ucio undituhiire muno na ngamwira rengi ni eguka rengi mundu ucio ni muriu ni ekwambiriria ona mbara riu nginya rĩngĩ cucu riu ona maita maingĩ cucu witũ ndakomaga tondũ ciakinya thaa thita nĩ amenyaga no ndĩrĩhũra thimũ nĩ iharo riu nake cucu nĩ arakaraga kũringana na ũrĩa ndĩrete na thĩna mũingĩ na ndendaga kũigua ũndũ ndĩreka atĩa ndĩrateceka ũguo nĩ kũhũrwo wĩ mũhũre wega piũ haro ya mwĩ haro ya mwĩrĩ nĩ ũkũhũrwo nĩ ngereire maũndũ maritũ mũno mũno gũteithio nĩ ũgũteithio na nĩ ũgũteithĩrio ciana ti ũteithio ũcio atĩ wakuga ni kuma tene ngoragwo ndĩhokeite moko makwa kuma tene ona ciana ciakwa nĩ ciũĩ ni ngoragwo ndegemeire kawĩra karĩa ndutaga gekanini kana gekanene ni njĩraga ngai arathime wĩra wa moko makwa okay rĩu anirĩ
katika hali ya kuhuru na kuteso na kiri na gukorwo imutumia mwega ri ni ati awana ikamuthuri waku kana ndugu ineyo yaku ya kiwendo ugeka mundu ugacoka ukona ni akurihana matharau ni wamwika wega no akurihana uru ni maundu maingi muno ona matangihota gutarika tondu ana nyitu ngamunyitirira ana nyitu ringi ni nyitu ni atwarwo thiinie oni ngakomba mbeca o uria mutumia hangaga ngamuruta thiinie ringi wira ndari ngamwira riu taru kwindi kaju andu mathecagwa anake matendaga kuona rika riri nini ngimwira riu kuringana na uria kurathie barabara ri ndikwenda unjure ambe wikare haha nyambe menye uria ngwika atia ngwika no riu wambe weherere bara antiru tumenye riu uria tugwika next tondu riu nona andu aya ri maratagiti o rika na nona ni twamba guthika anake atatu ngimweru to ndikwenda uthiä ciana ciakwa ikaigaga atä baba itå baba akwire nä å ndå wa wä ra wa bara kana wä ra wa kanjå rä ngimwä ra ikara haha ngimwä ra gå tira makani å rä a andå mekuga kana nä gå gå kä gia ndä ragå kä girie gå ikare nyå mba nyambe twethe solution ä rä a ngä tå gwä ka atä a niä ndakinyå kiri ikinya ndä ta må tumia ngimwä ra ruo kå ingä ra ngari cia cbet å reke njethe mbeca nguo ithie banji na ngå gå rä re uniform rä u twambä rä rie kå hanga wä ra wa kä wa bara wambe weherere wä ra wa bara nä kuga wa makanga kana wa ndereba wä ra wa matatå ambä rä rie wä ra wa matatå ambe ehere wä ra wa hå ka tondå hä ndä ä yo rä u kwarä kå ru pio anake gå thecwo kä niä nä ndoire ikinya na ngä komba mbeca må tumia å ta å rä a må tumia ekaga na tondå å yå nä må thuri wakwa rä na ndä renda njå rä re ndathire ngä komba mbeca ngä må gå rä ra uniform ngä mä kä rithia rogo ä ngä korwo rä u uniform yothe yaikanga ngä mwä ra rä u rä å kaimagä ra harä a bara å rore kana nä å kuona kä kana nä å kuona wä ra nä akiumä rire no ndendaga tita endaga rä u nä twathia ngirie å guo na ngä kä mwä ra rä u angä korwo ndå raigua nginya wä ra wa bara nä å gå kenda rä niä ndikwenda å coke wä ra wa ba niä ndikwenda å coke wä ra wa hå ka antiru andå aya twambe tuone kana nä meka atia nä mekå horä ra tondå ndirenda å njå rwo nä we na rä u mbere ä yo må rata we nä ambä te agatheco marutaga wä ra nake rä u ona å cio nä we watå ngamwä ra ambe ikare nyå mba no gå tiakä makanagia tondå hä ndä ä yo kairä tå gakwa nä hä ndä gekanini nä hä ndä kena mwaka koguo ndakahiå ragia må gongo tå gathiä nako kå hå ku nako tondå rä u kanjå cioka rä u kanjå hä ndä ä yo wä na mwana ng'ong'o itiå ragia må ndå nginya rä u nä guo gwagithire gå kä horera aikä njä ra rä u nyingä nä ekwambä rä ria wä ra wake wa ndanaithä ria nä athiä å guo ahana tatarawenda tatarawä yå kia ndianogire nä kå nyitä rä ra må thuri å rä a må ndå anyitagä rä ra na ndiendaga ni ndä andå arä a matendaga kwanä ka mathä na maaikarire ta kahinda karigana mwaka na nioirwo nä andå acia matatå kana ndendaga tondå ndarä na wenda å cio rä u ngä kä mwä ra tondå nä waremwo nä cimbe nä arutire ona hanini ndarutire ona hanini ona må thenya å mwe tondå rä u ngå coka nyingä ndä muoithie cia å mwoina rä u ha å mwoina nä ho etĩkä rire agä thi mieri ä rä gwä korwo rä u nao kanjå ici rä nä cianyitwo nä ciikä o thä iniä rä u hau nä ho agä cokire wä ra wa hooking koguo rä rä a anjä kaga kaå ndå koru kana ahå ra nä ndaririkanaga å rä a ndathä nä kaga nä ciana ndä raikä o må nini må gongo arä nyå koguo kaå ndå kau nä ndaiguaga å ru rä rä a arahå ra haya ha watwä ra atä nä akå nyitwo rä anyitirwo no å ndå wa wä ra mahå nä å ndå wa wä ra wa hoki athi njera nä agå thiä njera nä agå tuä rwo kana nä agå tuä rwo tondå atuä rä irwo ngiri ithathatå o niä ngä hang'a arä o kå u thä inä tondå nä aikarire wiki ithatå nä getha fine ä korwo yeka atä a yaikaikå rå kahote kå må ruta na ngä kä må ruta auma kå rä a ciake ihana atä no wa rä u aima kå rä a rä ngä kiuga rä u nä ekå cinjia na nä ekå garå rå ka yes nä agarå rå kire kä ndå ta mweri å mwe no ä gä kinya rä u wake rä ngä ambä rä ria rä u nyingä rä u akä ambä rä ria rä u nyingä harw akä ambä rä ria rä u nyingä kå nyua rä u ngä ona rä u ona ngä mwendaga rä u nä ndanä ndakua rä u nginya ngoro okay å guo ona maå ndå macio no magå gä tura må ndå
Riwe ona wa mwikithia maundu macio mothe ri mwako ucio rauga ri ni wonaga tari kurega ararega wira ucio wa matatu ni ndonaga ni kurega ararega tondu riu ni mwaka mugima na hindi yo riu ndirathie wira ngaikia mwana mugongo ngamukora ari o nyumba na hindi yo mwana ena mwaka uyu ena mwaka umwe kugo ndirathie kwina mbura gukiuraga no ndikia mwana wakwa mugongo thie ngegethe tondu uyu ngi bado ari o cukuru na no arafatara gukorwo akirihirwo cukuru na rĩu kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa ndekaga nĩ ndoigaga tondũ nĩ ndamũiyũkĩtie nĩ ithe wa ciana ciakwa na nĩ mũthuri wakwa na nĩ ndamwendete rĩ niĩ nĩ ndamwĩraga atĩrĩrĩ kemagana maya merĩ mũthuri ndaimagaraga o ũguo mũndũ nĩ akoraga athuri angĩ makĩnyuaga thubu nake akanyuĩra ha ho tondũ niĩ ona mbeca ciakwa ndiahithaga ona harĩa ndaigaga nĩo ĩ koguo ndiamũtĩkagĩra advantage kana ũrĩa mũtumia aigaga atĩ nĩ ahithagĩra tũbeca twake niĩ ndiũĩ kũhitha tondũ niĩ njũĩ atĩ kana muthuri eho kana ndari ho mwana wakwa ndangĩikara nyumba aingatĩtwo ni cukuru hithĩte mbeca kuguo ni ndarutaga mbeca ngarĩhĩra mwana ona ngamwĩkĩra ona nĩ ngũthiĩ na kũu gĩkomba nyone gĩcati kĩega na ngamũgũrĩra muthuri ũyũ muthuri ũyũ no rĩu athiĩ kũrĩa wĩra-inĩ we ndarĩcoka na kĩndũ ona rĩcoka tene koguo rĩngĩ ona ndanathiĩ kũrĩa matatũ-inĩ aca ndagũtirĩ kĩndũ acokaga nakĩo tondũ obvious nĩ aramenya nĩ njikirie mwana mũgongo na no kũrĩrĩ ona no kũrĩ nyuo na mwana ũyũ ũngĩ bado no aragĩthiĩ cukuru no ndĩmũrĩhĩra na no arĩhia ciake cia mũhuko na no ndĩmũnengera 200 tondũ nĩ ndakĩmwĩraga mũthuri ndaimagaraga atĩa ndaimagaraga ũguo ndanyita nĩ wakĩgeragia ta mũtumia ngatha nĩ kũnyitĩrĩra kĩhiko nĩguo no ona ndeka mau mothe no arĩruta haro no ũrĩhũrwo no arĩrũa na rĩu wĩkĩte macio mothe rĩ akwanjia atĩa haro rĩu rĩngĩ nĩ egũka nĩ egũka njĩrie atĩrĩrĩ agũrĩrwo rĩngĩ nĩ arata njohi mũrĩu rĩu twambĩrĩria kwagio hau hanini no akahũra ta ngĩona marĩa mothe mwĩkĩte rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩka atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkuonio mĩnyamaro ta ĩyo rĩ kaingĩ kaingĩ wacokaga kwa mwena wa wanageria gũcoka kwa mwena wa aciari niĩ ndacokaga mwena wa gwitũ mũciĩ gwĩ cũcũ na aciari nĩ ũkũmamenyithia atĩ nĩ kũragĩa na haro ĩĩ nĩ mamenyaga ake magakĩnjĩra o ngirĩrĩrie nĩ arĩgarũrũka ngirĩrĩrie nĩ arĩgarũrũka rĩu hagĩkinya handũ ngĩona nĩ ndituhĩirwo mũno ngĩona ona kaba rĩu ngĩre ngai akĩrathime wĩra wa moko makwa nĩgetha ahote kũrĩra twana tũtũ na tuo ndikana gũkĩnyitwo nĩ pressure na niĩ ndĩmatigie ũrĩa ndatigirwo ndĩ mũnini na ndingĩenda nani ciana ciakwa ikarĩra cikiugaga mami akuire marĩ anini ũguo njugaga mũtumia rĩ nĩ twĩragwo mwĩroreri nĩ twĩragwo atĩ mũtumia nĩ gwĩka atĩ nĩ gũkirĩrĩria na nĩ ma ithuothe tũtũragio nĩ gũkirĩrĩria na ndirarega na mũciari wothe akwĩragwo ũguo nĩ gũkirĩrĩria nĩ maũndũ marĩkũ ũngiuga atĩrĩrĩ niĩ mũthuri wakwa korwo nĩ aheire irio anjĩkĩona nona na ndakanjĩkĩona nĩ ingĩakirĩrĩirie nĩ ũndũ ũrĩkũ wonire nĩ mũru mũno ona no ũtwĩre tu maũndũ merĩ marĩa waugire atĩrĩrĩ ona gũgĩkiragĩrĩrio nĩ ndaremwo nĩ ũndũ mũna na nĩ ndaremwo nĩ ũndũ mũna ya nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ njohi nĩ nyuagwo no mũndũ abatiĩ anyue akĩmenyaga akamenya ndĩna ciana ndigire nyũmba ciana nĩ irabatara cukuru nyũmba ĩyo nĩ irabatara kũrĩo no niĩ kĩrĩa gĩatũmire tondũ nĩ ndagereire maũndũ maingĩ na nĩ ndendete mũciĩ mũno no nĩ hakinyire handũ ngĩona atĩrĩrĩ haro nĩyo yatũmire mũno ngaima mũciĩ ũrĩkũ haro namba ĩmwe na njohi ĩtarĩ na gĩthimi njohi ĩtarĩ na gĩthimi so korwo ona nĩ anyuire njohi ĩyo anyue njohi amenye ciana nĩ irĩaga nĩ ithomaga na nĩ ciĩkaga ũndũ acoke ona anyue njohi ndagũkũhũra nĩ ũngĩaugire reke ngirĩrĩrie nĩ ingĩakirĩrĩirie tondũ mũtumia nĩ akiragĩrĩria maũndũ maingĩ ona agũteithateithie na mũgĩteithanie no haro na ĩyo njohi ya gũtũma yani nĩ tuge atĩ njohi na haro icio nĩcio ciakũremire rĩu rĩ reke tũcoke mwena ũyũ ũngĩ wa community community nĩ andũ arĩa matũrigicĩirie arata arĩa tũthiaga kanitha nao arĩa tũtũrainie neighbors na andũ arĩa angĩ
hindi ya gwathuka muno ri na watuika mundu akihurwo ri ni akiamba gucoka kwao uiguaga aduri makujanjagia tia andu ni makujanjagi na gukuiguira tha kana andu ni matire na kwenda kumenya mangienda kuga mahitia ni maku ehe kulikana na andu ri maigaga ri moigaga ni ki muranagia na niguo wikio kugwa ndu ni kurakara marakaraga no ni ri utungitanie kana atuike ni arua muno njoyaga maguru ngathie kwitu muci okay kiuria kingi riu ri mwana wa ndigwa ri ni wonaga ta kuri mundu utindanagirira muno na uhoro waku gatire tondu ni mwana wa ndigwa ihi reke twarie reke twarithie mwana witu yani mwena wakwao ndingiuga mwena wakwao ri mundu riria egutuikania tigwo ni aciari ake ri atangikorwo hihi unyitirirwo ni taru ugwo nyitirirwo ni susu witu uria waciarite mami witu aya angi matikoragwo na wira waku tondu ni maramenya riu uyu ri ndari na kiene aciari matiriho kuguo ni mararigwa atiriri mangithikuriyo riu ni waingira gatari matharau makona ona gutita gwi susu wao ri tikuiganu kana ucio makamutharau makona we ti mundu ndagiriire na nikio ringi makwaga kinya gutindanira aki ni wonaga ta atiriri kuri hindi ciana cianjigwa cinjiraga atiriri aria ndana hoji ati unge mwana wao ni tuge riu ni mwena-ini wa kiwendo mwana wao no eke mahitia na eka mahitia ri na arekerwo nowe kungigakuruhanio na kamahitia nduri mundu ndungioherwo ni guthiaga uguo akona we ri we gutiri undu ekite kuguo mahitia mothe makahana tari ni mareka atia tondu ni ndiri na wa guthikuririra kana ndiri na wa guthie kwira tondu so far ndikiri na mami ingithie gukira ri ni nguithie gukirira mami witu e kaburi ndingithie kurira mami witu e kaburi na tondu ena ciari ake ri ena wa guthi gutengerera gwika atia riu mehitia mothe ri makoragwo magicokererio mundu rutani uguo ni kiugo kiriku wanerwo ni tuge ringi ni turaingira muno thiini wa relationship tondu ni wameingirire wi munini ngwiciria ni wahikire wi munini ni kiugo kiriku wanerwo gigagutura ukarara ukirira kana na ukarira na kinya umuthi uyu gitirikieka ati gitirikia uma ni atia wanerwo kana wanekwo wanagia na kaundu wanekwo ati kinya umuthi undu ri wariganirwo na nikio gutwira undu ucio gikonainie na uhoro wa gukorwo wi wa ndigwa ni ndanerwo kiugo akanjira nie ndigũciarite ni ndiri mami wanyu ni ndiri nyũkwa kuguo na undu ucio ona ingiuga ati ni kumurekera ndingihota hindi iyo riu ni akuhurite kana hindi iyo riu ni mwena wa muciari ni muciari ugukwira ni muciari ukunjira ni tiga kunjita ni ndiri nyũkwa ni ndigũciarite ucio ni undu uria utari wariganirwo nake muthuri ri ni kiugo kirikwa na kana ni atia na gwika ona akorwo ni gukuhura kuu ni ha wana korwo onake ukiririkana ati uu wanjika kana uguo wanjira korwo ndina muciari ndungijiragwo ni maundu maingi gwikia riu ningi ni ikirie nguo nja ngarara kwene ngarara nguite mwana atugitha gwa guthi gukoma ucio ni undu uria wanaigua ni aguturithia tondu ko wina kwanyu ko wina muciari ni agitigira mucii tondu ringi ni arakihuthia tondu ni aku ni arahuthia cucu tondu ni mukuru okay riu ri ona undu ngigienda gukuria ri kahinda karia cucu wanyu aigua maundu macio ri gugutara kuria na gutara ri ana kwira atia ni cucu anjiraga niki ndireka kuu kana njetereire akangira ndikiimba uguo niguo cucu anjiraga anjiraga githi ndiakurerire githi ndimurerete ona icio ciana winacio ri itikurema kurereka so ni anakumiriria ume kundu kae na riu nani ngona atiriri ni anderire riu nyingi ni ndamutwarira murigo uyu wa ciana ciakwa riu nani ngaikara ngirutwagirwo ni kaundu kariku ni kaundu kau okay riu ri nigetha ukinye riu ati the moment ni wambite tutikuga ati ni kiria ati nduri na muthuri tukuga ni mwambite
go separate. Mm. Ni haki nyire tondu wana uma kaingi no gacoka kwanyu ri na mugacoka mugacoka ri ni hau haki nyire nigetha ri uthie fiu ri na ume ri na mundu eikarie ri ni atia gwathiete ru bau gathiete ni haro arafu ri ngiona ri ndi na mwana munene ru ngiona ni aramwistira time yake ya guthoma na A class 8 tondu riu oke muriu ambiriria kumugambirira na mwana wagokira ruci ruci ni tene ru ni hakinyaga handu ngamwe yatiriri nie ndia thomire na ni ngiendire guthoma ni haria mami atari ki atari hakwe koro mami emuoyo ari muoyo ri ni ngiathomire ru ni ndamuragi atiriri we ukinyite form 4 no wende mwana uyu waku akinye class 8 uria ni ndakinyire riu ngiona riu hau ri ni egutuma mwana wakwa agiye na meciria mangi ona ka hau concentrate mathomo make e kirathi riu hau nio ndatuire itua okay anageria gugucokia kana aciari mana guka gukugira asa nowe ni ageragia kunjira ngimwira asa tondu wa musoka niguo riaga mundu na ndanathiä ngacoka må ciä tondä kä rä na bata na må ciä no rä u nä hakinyire handå ngä gua nä ndaritå hä rwo biå ona ngä endaga må ciä ngiuga kairä tu gaku kena mä aka kenda na nä ko kanini na nä ko kanini ke grade 3 so rä u rä nä atä a å tangä enda kairä tu kau gaku kone we wonire å tangä enda atä gathire kaå ndå we wagereire na ndwarä na option nä kaå ndå ta karä kå kau å tangä enda kagerere we wagereire nä å ndå å rä a ingä enda kuga rä kairä tu kau ndingä enda kagerere tondå å ndå wa mbere no igua niä ndirahota kwä ra cåcå ndirä na kä ndå ta padi koguo ndingä enda kana kauga gakinya situation atä nduä ke atä ni ingä korwo itarä ho rä mwana å cio wakwa no athä nä ke na nä ndä kendete må no wa kerä ndingä enda gakorwo niä ndathiaga magå rå itarä iratå cukuru ndingä enda mwana å cio atuä ke atä no athiä atarä iratå cukuru å rä a ndarerirwo tondå na nä korwo mami witå arä ho rä nä ingä athomire no tondå ndarä ho nä kä itekire atä a koguo ndingä enda mwana wakwa akinye iti harä a ndakinyire rä u haharä haha å rauga atä na nä ma nä å kå remwo tondå rä ngä cå cå nä må kå rå na hä ndä ä yo nä mathinä kanagia må ndå nä ndå icio å ranjä ra wahanaga tarä må ngiro kwaria atä nä å renda padi nä guo rä u mwekaga atä a rä u niä cå ba na wä kaigtukana kandigua ni ndekaga atä rä rä ndoyaga cuka ngatarå ranga ni rä u ndahå thagä ra tå cuka tå rä kå kinyia hau å guo ndå ngä enda kana gaku kone maå ndå ta macio marä a ndagereire mwä roreri no å raigua andå nä mamageragä ra na wä na må ciari rä ndå hana ta å tarä na arä othe njä tä te haha makä aria å horo wa kå rerwo nä cå cå wao maugaga cå cå nä ageririe harä a kå hota no kå rä maå ndå mangä maremaga so thiä na mbere na gå thikä rä ria nä rå gano rwä na kä eha tondå ndå rä na må ciari na å rä a å ngä enda kå ige haha gä thå ri-inä akå he mwä akå he kä andä o rä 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 ndarä ho nä å ndå waku na no tå thiä te na mbere yani nä guo na ngai augaga nä we ithe wa ciana cia ndigwa ona nowe må thuri wa må tumia wa ndigwa haya rä u rä reke tå coke haha hangä kå tuä kaga atä rä rä ona andå angä nä ndä raigua makiuga å guo ona angä ndana hoji makauga å guo ciana cia ndigwa rä nä ciendaga kå iguä rwo tha atä må no atä wä re magwo atä o weka kaå ndå kauga atä nä wamenya nä ndä mwana wa ndigwa nä gå thiaga å guo kana nä ithuä twä na aciari tuonaga ta må renda kå iguä rwo tha no nä atä må tikoragwo atä må kä enda atä tha icio nyingä niä å ndå å rä a ingiuga rä tå tibataraga kå iguä rwo atä tha icio nyingä tondå ti kwä remwo wä remetwo wambere ta rä u reke njuge tani gå tirä wä ra njagå raga nä njä tagwo wä ra wa kä barua ngå hå ra nguo na ngathiä ngahå ra nguo nä getha twana tå rä a tokorwo tå tigeka atä tå tikararä re kana gå tuä ke atä mwana å cio nä ingatwo nä penso ndaremwo nä kå må gå rä ra penso koguo
ni undu ri ngiuga mundu arute wira na moko make no tutiendaga ati tuigwirwa ati tha munu ati tondu njiari tundi mwana wa ndigwa no undu ri ngienda kuga mundu arute wira na moko make na ngai ni arathimaga mundu undu ri ingienda gucoka nyongerere ni nyonaga ni njigua ruri ya ngona mwana wa ndigwa agiteswo for example juga rege ni wahika kundu wakora mutumia ni ehera wahika we we wakeri ciana iria wakora ku ukambiriria go street yuru na wabereti marwa mundu andikaga ati muciari wake no ende gwika atia kwehera kugo ingenda kumuria mundu ona okoro ni athia kora twana amatriti ta ciana ciake tondu nawe no ukome na wage gwika atia na wage gukira kugo no ndimathaithe na ndimahoe maithori maria mwana ucio wandigwa akora gwakirira ni makinyagira ngai okay de gure weli wane kora situation itewe ya gukorwo ukirira ni de da corona situation iteyo na ringi njoyaga mbica ya mamingambiriria kurira ringi ni gukorwo ndi na maundu maritu muturire ni undituheire kawira takau ni kagwire ni ndiari gugwika ati andirite ringi nyumba ngakorwo ndi situation iria ya kurituhirwo ni maundu ru hindi iyo niguo njoyaga mbica ya mami ngai gakorwo mami ari ho ri no nyone wa guthi kuririra no ngacoka ngera ngai ahihinya Oh, pole sana. Haha ri. Tukuheaga kagacibu. Kandikitwo. Kiendeini gia kanyanya. Ya. Na ugahaiko na andu mararirira hau kiendeini gia kanyanya. Na ngakwira pole sana. Tondu tikarugendo kahithu. Nio na ingikwira pole sana ringi no wage kuigwe. Tondu niona ni ukunjira ati the end of the day ndiona aciari akwa. Na no tukiroraga mundu ria turakirehe kiandeini nigetha tutigakianjie gukireherwo ukora hapa kure tondu andu ni makigeithia no ukora ringi mundu ndakiri ofan ringi mundu utakimenyete mundu no ukiiguaga guoya na ngicoke ngikwira atiriri o turia ngwirire ngai niwe ona ta riu andu mundu agikuhurira thimu akwire maundu maingi umwiraga umuneaga ngai tondu ciana cia ndigwa ngagwĩciria ciriraga kuma hĩndĩ ĩrĩa ciemenyire angakinya hĩndĩ ĩrĩa cigakua nĩ mũtũraga na kaũndũ kau ga gũtũra na maithori nĩguo tondu ta rĩu mamwanyu nĩ abacire tene mũno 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 no na kinya mũthĩ ũyũ no ũrarĩra tondu ruo rũu gũtirĩ rũtiguanagĩrwo tiga mũndũ ũngĩ wa ndigwa take tawe ũngĩigua ni rukoragwo ruri ruo runene so no tugithiete na mbere na kwaria na tukamenya atiriri ngai ndatiganagiria mundu na hindi ria ndiragwethaga ri ni ndiraikarire muno ingigakunyita ingigakinya ndirakinya gukwetha na makinya na uranjira ni thimu utakiri niguo ni thimu utakiri tondu ringi ni ugugikora ringi hindi iria ni gagithiri uguo ni gateire netiwaki ni gakinyangirwo hindi iria kwina turateng'era kuria hawking-ini iria mwina hawking-ini okay ni uri gwa kahinda ni gaka ri ni atia ureka ni getha twana twaku turi ni getha twa gwa kahinda gaka ri no kawira ndirehuhiriria nako gaka hawking ni ko ndirahuhiriria by the way nguri atiriri ni wikite hawking kuma kahinda kanene ni rehaga kindu ndingiuga wira ucio ni muru tondu kwi hindi gugukorwo gwikwega ugacoka ukona ni gwathithi no wira ucio ni ukuprovidira wina stoko njega wina kawira kega ni ukuhota guthomithiria ciana okorwo ni ta kanyumba ta kaundu kahingirwo no riu kiria gitisaga mundu muno ni ukorwo utari na stoko tondu ringi customer ni oka ringi aragwitia kamubuto ringi ndina tubura na ndiri na kamubuto ta kau ringi arakwira nduri na festi nduri na festi riu stoko ringi igakorwo ithi no ungikorwo wina stoko njega nduri hindi ugacaya na nduri hindi ugakomba mutu wa ciana ina ndukamararithia tondu riu bata ni kiria wona ri akorwo ni ukuria ni ukuriha nyumba ri bado ndugakorwo nduri na stoko tondu nomenya no ukirie urie ciothe riu hau niho harehagira thina
mwiroreri we uyu wira ndathire kuhana ta tuguteithania na ngai ri wakuoyaga mwana wa ndigwa ukamurehe kiande-ini tuigue maundu maria mageragira ni ura imagine nduri na muciari nduri na mundu ungikaira nduri na mundu uraguteithia wina ciana ni uratengerio ni kanju ni uratengerio ni muturire ni uratengerio ni uria ureciria ni akwendete undu ucio ti muhuthu ona ungiwikira ciande-ini ciaku ni arecokia tondu ndari na aciari akoria ngai ni ki giatumire ni undunye muciari na undunye mundu ungi ungienyenda so ni mwiroreri tondu itari ndaguthaitha itari ndaguthinia mwiroreri tondu itari ndaguthinia ni umuthi ni ngwaria ni tondu wa mutumi uyu na ni ngukwihoya ndiraugite ndirehaga ciana cia ndigwa iria cithiite na maundu cithiite na maundu mao matwire maundu maria mageragira no riu uyu ni atwira maundu maria aragerera for one matirateithania na muthuri ni areteithia ri wiki undu ungi we ndari kinya na thimu ona interview no ndakamiona ndakamionera YouTube-ini tondu ndari na thimu ingihota kuona undu ungi ucio ni wira ni ura ndiroi ni ate ucio ni wira ni ukuona ni wa uria ni wa uria we ni ura understand na akiri na kio na ni arauga wira ucio no urute ni ni ngugukaira mwiroreri andu aria kwama muwi ni mubuataga ndamuthaitha tuteithanie tugurire mutumi uyu thimu tucoke tumu support tondu twaneka uguo twaneka uguo kinya kuri andu tutoi twaneka uguo kinya kuri andu tutoi tu kuri andu ona mangi maratuhenia na twanarugamia andu angi ni ndamuthaitha tugurire mutumi uyu thimu tondu ona rimwe ni twaragia nake na akanjira atiriri andu aingi matumagirwo thimu magagitumirwo nguo kuria stock weri tondu no nginya uthie na indo iria cirendeka kahinda kau angi ni matumiirwo wendo we ndaratumirwo tondu ndakiri na thimu na nie ndina arata akwa haha maturumagirira amwe mari gaf nyambura maktavi magiwa nyoike wa ndonga na aria angi othe itangihota kumagweta haha aria me US andu a Kanyanya Stars WhatsApp group iria ya andu a diaspora ndamuthaitha nie ndiri ndamwira ati nituthaithie mundu rekei tuteithie mutumi uyu rekei tumwethere ga stoko onakorwo ni ngiri twendi andu aria othe mari hau mwahota ndikwenda kumwita na maritwa haha tondu ni muwi na no ngumwariria kou WhatsApp group-ini mundu umwe ri mundu ni erutire nie nguruta giki nie nguruta giki na ni nguruta giki tumuigire ka stock ona kone ka ngiri twendi ma kiande-ini gia Kanyanya tondu ni yoka na ni twamenya thina wake ndari na muciari aciari aria ngita aciari ni aciari a mamu wao na ni akuru na ni mamukinyitie aria mamukinyitie ena ciana ni cirathoma na ni nini ena majukumu nie ni ndamwariria nie na ni njui mutingi njonora ni akuheana namba ciake na uria ukuigua ati ndekwenda gutuma namba-ini ciake ni akwenda kunjariria ona hau ukiona interview no ona ndika hau nie ni nderutira kina ungihota ati ni thimu ni ukumugurira nie ni ngwitikira nigetha tumuteithie madagoke kiande-ini gia Kanya nie ni ngumuhe cia kuria na cia kunywa tondu ni tukurugamirirwo ni kabagara cia kuria na cia kunywa itiri na thina ciana itikurarira no haha ha thimu mari ndamuthaitha ngathimu nari kangingira tu WhatsApp stoko igitumanirwo nake agatumirwo tucoke tumuigire ga stoko wirutire wa ngiri wa ngiri wa matano wa ki tuone ni twakinyia na ri ngiri twendi nigetha atiriri
kione kigiki gya kiandeini gya kanyanya ari gitikana tuiki ati ni gya kuhwa mwana teithia ngi ona ringi ti maundu maingi ona ringi no kumagurira cai na ki. My brother, my elder brother ari okuria UK tago Steve adwa a WhatsApp group ya kanyanya kanyanya diaspora fans ndamuthaitha mundu ni arutire ona andika hau kana uke namba ini ciaku ciakwa nake no akuheana namba ciake nigetha ma akaugaga ati kiandeini gya kanyanya niho ndagireire na mundu wajigwirire tha age gicenjia muturire wakwa so ni ndigo hota guthie muno na interview no na mbere no gutuhe egutuhe na namba ciake ni jwe at least mpesa ni kigagira ni kaikagira ya so urore kamera ino uheane namba ciake cia ciaku na ukire mwiroreri wa kanyanya kaundu kari ungenda kumwira ya no ucokeri uheane namba wa mbere mwiroreri wa kanyanya ni kugucokeria ngatho muno na njoke njuge ati ugika uria ukuhota ngai kiria ngai angiguteithia nakio ngai ni egukurathima na namba yakwa ya mpesa ni 0721 830011 acokera 0721 830011 ya marito makuma u marito mekuma an Wanjiku Mwangi ya eh okay ni twakena muno mundu ugwitwo an na ni ngwenda waririe badu andu aria matekaga advantage ya ciana cia ndigwa ri ungimera ungenda kumera ati andu aria maragia uru wa ciana cia ndigwa kana makamahinyiririe kana makamaririe undu ri ngiuga mundu wina mwana wa ndigwa kana ciana iria itigagwo mwana wa ndigwa mundu ni akoragwo akiririra na ku thiinie amenya ati tigo gikuti ugeni ati mundu atio ati ni akariuka so ingienda kwira mundu ati ona ngikorwo ni wahika wakura twana twatigwo ni mutumia ufatie umatriti uria kwagireire tondu ona we nduika no utige ciana ciaku kuguo ni ruo mundu ona tariu ingiona ni mundu uratesa mwana wa ndigwa njigua atari ni ona ni ngwambiriria nginya kurira ni kumenya ati muciari ucio ndangiukira one mwana wake maundu maria aragerera haya ena waria mahikaga ukahika uri mwana wa ndigwa ukahika kundu tariria in rose yacio haya undu ri ingicoka njuge kwi ni tuhikaga tani uguo riu ndahikite ndukanaririe mwana wa ndigwa tondu so far wina mwiritu nawe nduwi kuria akahika uria agatiritwo kuguo ubati utiriti mwana wa ndigwa uria agireire tondu onawe ona hau gukinya ciana ciaku ukinyiti hau tiga yukoragwo wonete nigetha ukorwo ni urerete ciana ciaku ukaga gutiga cie nini ukamare na magakorwo mari agima na magathoma kugwe ingiuga mugatrit ciana cia ndigwa uria cikwagireire haya riu ri andire hari kiuria turagia andu othe a aremoka na kimwe no ucokie ungenda gucokia na ungeigua andu kwenda gucokia ri tutiri na thina nawe riu gwa kahinda gaka tondu ni mutiganite na ni separated ugo separated na you are either wa ciana ciaku ri no wende mundu ni fona kuringana na maundu maria ndahitukire na maundu maritu hari we ri fona ni ndingienda mundu ni David ndaigure ndakua ngoro wambite kwirorera uguo nyambite riu kwirorera uguo ngera ngai arathime wira wa moko makwa hote kurera ciana uguo fona muthuri waku ne wira muthuri wakwa riu kawira kau ge kanini kana kaigana atia kau niko muthuri wakwa na ni riumagarira na ihundukiro ngai ebere ngai ebere okay hari ukiuria kingi ngwenda gukuria kuri watho urahitukirio Kenya uretwo wa LGBTQ uhoro wa atumia mahiki atumia arume na mahiki arume we uhoro ucio we wi wa mwena uriku wi wa mwena uria kana wi wa mwena uria wombirwo ni ngai ni ingiuga atiriri wa mbere ni ndingiona ari wega tondu gutiri hindi mungiciara atumia inyu inyue ri koguo ni hari ni comment undu ucio ni ona ti mwega mbere ni ya maitho ma ngai okay uguo ngiwita ki
Ide wa mwena wa riri wa kugaru undu ucio gutiri hindi ungihoteteka kuguo ni ide wa mwena wa oregani oregani wa atumia kuhikia atumia kuhikia atumia ucio ngiwita atia ucio ni waganu ugo wa wita waganu ugo wa iba mwena ura gobirwo ni ngai ni ngai okay sawa sawa thank you muno mwiroreri wakwa na ni nguigwa ta tugukinyia interview ya muthenya wa umuthi ya mugeni witu ugwitwo an ni ageretie muno kuhurana no haria muturire ukoreto uri anifia na gweciria kinya kure guothe guthiagwo andu magathi gwetha wira onake anare anageria no ri utanjira atiriri ndari na mundu wa gutigira ciana ndari na mkuwa guthie no ne wira ni aguthie kinya ngafu iyo na nenda muno no akarigu ciana ciake gutiga nao so ndakuthaitha uthie na mbere na kumahoera uthie na mbere na kumomereria uthie na mbere na kumekira hinya na please uyu niwe ndaguthaithira ndaguthaithira ati ungiona siringi yaku na basi yake ni aheana hau ungeigua ne ni ukwariria ni undu wake ni cikumukinyira na no ngacoka haha na no ngacoka haha arata kwari othe a US, a UK, a Canada, a Germany, a kundu guothe aria mari Kenya. Ndamuthaitha, rekei mwana uyu wa ndigwa aririre kiande kiu gia kanyanya na atuike wa guteithika. Nake Ngai ariukaga gwaku aihuritie makumbi maku uguo na gutire hindi ukaga. Na ni agugutoria matuko maingi. Wone twana twaku no turere na nigetha dukane kore kiande-ini gia kanyanya Ngai twamwike wega Ngai amurathime muthie na mbere na gusubscribe muthie na mbere na kushare na ugatutigiraga comment hau ona waigua ni ukwenda guteithia mwana uyu wa ndigwa ndigiraga comment hau ati kanyanya ndi tukore ngi tukuona mundu kinyerutire uge ni ndamugurira thimu unge uge ati ni ndoya stock na 5000 na 1000 na 5000 Ngai amurathime Ngai amwike wega na no tuguthie na mbere na no ngukurehera mugeni ucio ngi YouTube tucemanie uthie na mbere na kurai kina gucea tulululu.